Kũringana na cibu wa Kinari Isaac Mwai, bengi ya thĩ mũbango-inĩ wa gũteithĩrĩria arĩmi matũũra-inĩ wa Nagrib nĩhete arĩmi a gĩcigo gĩkĩ mbeca cia kũmateithĩrĩria kweheria mwaraho wa maĩ mĩgũnda-inĩ yao wona mbura yaura. Na mbia icio irendwo ciandĩke yuthi between 18 years to 35 years na nĩguo matuĩke a kũrutĩra arĩmi wĩra mĩgũnda, ũhoro wa gũtheria terraces kũrĩa kwĩna maĩ maingĩ, kũruta gũtheria drainage icio nĩguo maĩ macio matigagĩtuĩka ma gũthũkia mĩgũnda, na nĩguo irio itigũthũka, tondũ rĩrĩa gũkũ gwitũ kwaura mĩgũnda mĩingĩ nĩ yarahaga maĩ mũno. Arĩmi matũũra-inĩ maingĩ ma Kĩraca, Surumak na Gathwariga nĩo magũmagĩrwo makĩria nĩ mwaraho ũyũ, na kwoguo kĩgĩna gĩkĩ gĩgĩtanywo kũmateithia nĩguo wona mbura yaringa thĩ ĩgatuĩka ya ũguni harĩo. Mĩgũnda itũ nĩ yaraga maĩ na twagĩrĩirwo kwenja mĩtaro, tondũ ũngĩ nĩ ũgũkora ndenjete, kwoguo maĩ gũkũ nĩ kwa maĩ, kwoguo no tũhoe thirikari ya kaunti. Mĩgũnda nĩ yarahaga mũno, na thutha na mĩgũnda kwaraha nginya bara no ciĩkaga atĩa, no ciarahaga mũno. Ũguo mbia icio nĩ ikũhũthĩka gũthereria andũ mĩgũnda, na nginya kũrĩa bara igĩthũka mũno drainage cigũkũ mĩena ũgĩtheria, nĩguo maĩ matigwĩka atĩa, nĩguo maĩ matikũrũgama bara. Tondũ twakĩruta maĩ macio mĩgũnda-rĩ, nĩwona makĩrũgama ningĩ bara igũkorwo impassable, rĩu na irio iria ciakĩrutwo mĩgũnda itikũhota gũthiĩ thoko. Ũguo no nginya gwĩtheranĩrio nginya mĩtaro ĩrĩa ĩ bara na ĩrĩa ĩ mĩgũnda. Rĩu kuona maĩ maya mothe monagĩrĩrio rũĩ na gũtherera, mũingĩ gũkũ ũkĩenda menjerwo ndemu ĩrĩa ĩngĩhota kũmaigagĩra maĩ, nĩguo rĩrĩa mbura ĩgakĩa makahota kũhũthĩra maĩ maya kũrĩma. Rĩu nĩkĩo tũrahoya atĩrĩrĩ, korwo no gũkĩoneke handũ hangĩgana public land ĩmwe tuĩke spared ĩkĩenjwo ndemu-rĩ, maĩ macio atĩ nĩmekũhota kuonio na kũu-rĩ, it's better off gũkĩra maĩ ma ningĩ makĩũre mothe, ningĩ kwagĩa kĩangaci-rĩ, ningĩ arĩmi makanjia gwĩka atĩa, makanjia gũthumbuka nĩ maĩ. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩheanwo oro mwaka kwa itĩna rĩa mĩaka 5 mĩthiru, na ũyũ nĩguo mwahũ wa mũico kũrekererio. Project ĩrarĩ ya mĩaka 5 ofici rĩu ĩrorete gũthira, nayo ĩno nĩyo dispatchment ya mũico ĩrĩa ĩtigarĩte ya 3.8. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Surumak Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.